Nao atwarithia a matatu kuma sako itiganite kaunti-ini ya Nairobi ni matetetie mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ni mirurungano iria akoretwo agitongoria guku bururi-ini makiuga ni iracungiriria kuhuka kwa mawira mao na njira nene. Oho ni maugite o matiraigania kana guthie mwena o wothe wa kiuteti na guoka ni akui makuaga andu othe mateguthutukania. Jackson Mwanikia haha na ni athikiririe mateta mao. Ruhonge rwa ukui guku bururi-ini rukoragwo ruri gitugi kinene kuri bururi na muno makiria ya Kenya hari gukinyaniria mihango itiganite. Riu ruhonge rwa atwarithia matatu kuma sako itiganite ta Embasava Forward ni ruhotomete kumana na mirurungano iria ikoretwo igitabanirio mucii munene wa Nairobi itongoretio ni mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga magikumithia mirurungano ino makiuga ni ihotometie mawira mao na njira nene. Tukieraniria nao maugite hathara iria monete kumana na mirurungano iria ikoretwo igitabanio kahinda-ini ga thiku igiri ni makiria ma ciringi milioni 35. Riu kieha kiao gigithie na mbere na kuongerereka amu muthenya wa kana no gutanyitwo gugatabanio mirurungano na ni turathire hathara nene muno na taithio ta andu a Embasava thiku icio igiri cieketwo migo muno ni tuthiete hathara ya kindu ta milioni kuma 35 nginya 40 na ni turaigua twina kurwo ni hinya muno tuiguite ati ningi Thursday kwina mugomo ithuĩ nituteaga muthenya umwe milioni kuma 20 kuma milioni 18 nginya milioni 20 na ungitara icio thiku igiri ni milioni 40 cirorire ira na mande wengi Thursday no menya nginya umuthi andu maretiga gukiria ngari ciao to matiramenya atiriri uria guguthie. Oho no maugite gutire mwena o wothe wa kiuteti mari amu makoretwo makiorotwo na magikuirwo nio makoretwo magikuwa rumiriri amwe wa Kenya Kwanza makiuga o makoragwo mari mihango-ini ya kwimathira mutu. Ngwenda kuga otoria maundu makoretwo magithie na mbere ni tondu wa mugomo uria wikuo ati ithuĩ ta andu a Embasava gutire handu twenyitithanagia na murengo no umwe wa siasa tondu customer itu aria tukuaga a mithemba yothe na koguo na maundu maria marariririo magatuika ati turauga ati turatuika ati ni turakua andu murengo umwe wa siasa ni maheni. Ithuĩ tukwenda kwira bururi wothe handu andu maruma ithuĩ turi a biacara. Ithuĩ gutire mwena tutire mwena wa Raila tutire mwena wa Ruto ithuĩ turi a Kenya. Ngari ici ikuaga Mujaruo igakua Mugikuyu igakua Muikamba ona Mugithi. Ngimenya mundu ni wa kabira uyu kana kabira iriku na we wi biacara-ini ngari yone mundu ikue ithuĩ mundu wothe ni customer witu. Ni mamenereirie makinya maria matacukitio ni mwaho wa Azimio makiuga ona thengia wa thogora wa iguru wa muturire gukorwo wambatirite kihonia ti gutabania mirurungano amu makorwo magietha njira njagiriru. Uhoro wa kwaria mamutu ndungiguithio ni andu gukorwo mebara mutu ndungituika ni thie thi tondu ati ni twathie barabara aca niguo ethwo mikakati iria ingituma mutu uthie thi maguta mathie thi noti rioting tondu rioting irathie na mbere gutuma ndore thie iguru. Riu ni moritie mutongoria wa bururi William Ruto hamwe na mutongoria wa Azimio Raila Odinga metikire kunanira njung'wana niguo hathara ta ici itiga kuonekana na niguo mihango ya kiumuthenya ikorwo igithie na mbere. Mahea maitu ni ati anene itu Right Honorable Raila na mundu gwitwo President Ruto maikare thi maranirie tondu na mugikuwariria kiuga ndego igiri cia rua andu aria maumiaga ni nyeki na ithuĩ nyeki. Raila na Ruto maikare thi ta thuri maiguithanie maundu maya mathire handu-ini ha ceceni ya Vega TV kuma guku kaunti-ini ya Nairobi njĩtagwo Jackson Mwaniki.